Yeah.
Haya, ukaishie na kweli nasimama, ndiye mwamba ni salama. Vile ni bete mwega. Hili sione. Vile Samuel ada kuendelea na mambo ya kujina mbele ya Bwana. Karibu sana mchungaji. Bwana Yesu, ndo Pastor Mwani, naitwa. Mwathani Ngai mũnene wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku gũkinyanĩria mũthenya ũyũ twabangĩte, nĩ tondũ wa kumagaria mũini na mũrata witũ twendete Mũingĩ wa Mũnene. Mwathani Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ, maũndũ marĩa tũgwĩka ũmũthĩ twara tũtongorie, rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria igongona rĩrĩ Mwathani, no tũrĩgũcokeria ngatho na tuge nĩ wagĩrĩire. Mwathani Ngai thĩ witũ wa matu-inĩ, ona tũkinyĩte thabarĩ ya gũthiĩ kũrĩa mũciĩ, tũgũkũhoya Ngai mwene hinya wothe ũtũrane hamwe na ithuĩ tũmenyerere na ũtũkinyie na thayũ waku Ngai, weka ũguo ũgocwo na ũtĩo Mwathani. Ona mahinda maya tũgũtonya ma gũthiĩ kuona mwĩrĩ, twarie hinya kũrĩ bamĩrĩ Mwathani, twarie hinya kũrĩ arata, twarie hinya kũrĩ aini thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na nĩgetha ithuĩ witũ wa matu-inĩ maũndũ maya mekĩkĩte Mwathani matuĩke a gwĩtĩkĩra. Weka ũguo ũgocwo na ũtĩo nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoera tũcokia ngatho tuge amen. Thank you for the Tuikara haha mũno no kwĩna ndungata cia Ngai gĩkĩ na tũkũmahe kanya haha na gũthiĩ kwarĩria kũrĩa mũciĩ, no twĩna igongona rĩnene mũno kũrĩa mũciĩ, no twĩna ndungata ĩtagwo Amos wa Mũcere, ĩroka twarĩrie kiugo kĩa ndagĩka igĩrĩ tu, na arĩkia tũhoe tuone mwĩrĩ tũcoka ndĩmũtarĩrie gũthiĩ kũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Karibu sana wa Mose. Bwana Yesu asifiwe. Kongo. Haleluya. Amen. Yesu nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Ndĩrenda njĩtagwo Pastor Maina Moses. Na ndungataga na kanitha wĩtagwo Kenoli Faith Church of God, Kayole Junction. Na njuge ndĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ gĩikaro kĩa mũrata wakwa Tiki. Ajugi atĩ nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũkire, ithuĩ no ithuĩ tũngĩigua ciugo ici. Itanaria ũndũ ona ũmwe kwenda kũũria kĩũria, Oseti wothe Tiki athiĩ, nĩ kũrarĩ wothe athiĩ, gũtirĩ na anja. Angĩkorwo gũtirĩ na anja atĩ nĩ kũrarĩ gĩtũmi mũthuri ũcio athiĩ, gũtirĩ ũĩ. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, Mwathani ta rĩu angĩokire atukore mundu ena kanyumba gake kaigana koro kana kaigana bafu, auge nĩ arenda mundu umwe, ona mũriganĩtie kanyumba na thoguo haha kana mwana waku, ona ũkũmuonia na mĩromo abokuire ũyũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gwĩka atĩa. Na angĩkorwo nĩguo rĩ, gũtirĩ ũngĩtĩkĩra gũthiĩ rĩ, tũtigane na Ngai arute wĩra kĩ wake. In this life God never promises us life without pain or charities. But what God promised ni sufficient grace yake ĩtũigane. Sufficient grace yake ĩtũteithie kũrũa na maruo na challenges iria tũcemanagia nacio. Rĩu ngwenda kuuga ũũ thĩinĩ wa Akorintho wa kerĩ 5 atĩ hema ĩrĩa tũtũũraga thĩinĩ wayo ĩngĩtharũrio rĩ, nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa hema ĩngĩ. Andũ arĩa metĩkĩtie Ngai metĩkagia atĩ hema ĩyo ĩngĩtharũrio ũhoro wake ndũnathira. Nĩ kũrĩ na hema ĩngĩ ĩtakĩtwo na kwenda kwa mwĩrĩ na thakame, no nĩ Ngai we mwene wĩ hema-inĩ ĩyo. Bwana Yesu asifiwe. Ũguo tũkenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩgetha tũtũũre tũtarĩ na guoya thĩ ĩno rĩ, no twĩtĩkĩrire hema iria twĩ thĩinĩ wacio cihingie purpose yacio. Bata wa hema maũndũ nĩ merĩ, tũkunĩkĩre tũtikaurĩrwo kana tũtikarĩrwo nĩ riũa. Ũguo angĩkorwo wee wĩ hema ũtanaima thĩ ĩno, mĩkaga sure nĩ wahingia purpose, nĩ wahingia purpose ĩrĩa yatũmire ũikare kuo. Na kũhingia purpose yaku we mwenyewe tondũ wĩ hema rĩ, no gwĩkaga maũndũ mangĩtũma atĩ ona wakũnjwo ndũrahahũka, na ũnatigwo wĩ ũtheri, nĩ watigwo wĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩngĩ. Andũ arĩa moragwo nĩ hinya thĩinĩ wa Thesalonike no andũ arĩa matarĩ ũndũ ũngĩ merĩgĩrĩire. Bwana asifiwe.
twĩkaga nĩ gũkua ta gũkũ tondũ gĩkĩ no gĩkuũ kĩa mbere nĩ kũrĩ kĩngĩ gĩa kerĩ. Bwana asifiwe. Na kĩu nĩkĩo kĩũru mũno, gĩkĩ ona ti kĩũru, gĩa kerĩ nĩkĩo kĩũru mũno tondũ kĩu haha thĩinĩ wa Akorintho wa kerĩ 5:10 amu gũtirĩ hĩndĩ tũtakonanio maũndũ maitũ ũrĩa matariĩ marĩa twekire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe. Ũguo twagĩrĩirwo nĩ kũmenyera twĩ mwĩrĩ-inĩ ũyũ tũgĩkaga maũndũ mangĩtũma tũtikaiguage guoya ona twehererio hema ĩrĩa ĩ gũkũ thĩ. Bwana asifiwe. To the family kĩrĩkia, no mũhaka twĩtĩkĩre atĩ nĩ gũkuagwo thĩinĩ wa Koherethi 3 atĩ ũndũ na ihinda rĩaguo, na twĩtĩkĩre nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũkua ona hĩndĩ ya gũciarwo. Na gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro kĩmwe Ngai eranĩire, ciĩranĩro iria ciothe Ngai arĩeranĩra, gĩkĩ nĩ kĩmwe atĩ andũ marĩciaragwo na mageka atĩa na magakua. Ũguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya kĩĩranĩro kĩa Ngai nĩ kĩhingĩte thĩinĩ wa mũtũũrĩre. Ũguo na tuona ũcio nĩ athiĩ tũkamenya we are also the candidate of death. Ũguo kamenya onawe ũrĩ o Jesu no tũrakuhĩrĩria. Bwana asifiwe. Family no ndĩmwĩre ũũ tondũ gũtirĩ gũkuĩrwo nĩ mũndũ mũkũrũ kana mũnini, ona mũndũ ũrĩa mũkũrũ akuĩte ũrĩa mũkũrũ mũno atĩa, andũ acio no makuĩrĩirwo. Na hĩndĩ ĩrĩa muonaga library ĩrĩa tũthomaga mabuku ĩngĩhĩa tũtingĩhota gũthoma history rĩngĩ tondũ library nĩ yeka atĩa, nĩ yahĩa. Ũguo na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũkũrũ akuĩte mũkamenya nĩ library yahĩa tondũ ndũrĩ na history rĩngĩ. Tigai kuuga atĩ mũndũ mũkũrũ nĩ arĩkia mawĩra ndarĩkĩtie. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩkinyaga rĩa mũndũ rĩa kuuma thĩ ĩno. Bwana asifiwe. Wathani rĩtwa rĩaku rĩ hinya mũno kũrĩ andũ arĩa merĩgagĩrĩra rĩtwa rĩu. Ũtugi waku ũkoragwo ũrĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kĩmera ona rĩrĩa gũtarĩ kĩmera. Nĩ kũmenya tũmenyete atĩ nĩ ũtugi waku ũtũmaga tuone maũndũ marĩa mothe tũbataraga Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ Baba matwĩkĩkagĩra na mangĩ Mũthamaki Baba tũkona tarĩ ithuĩ tũhotire, no nĩwe ũkaga Baba ũgatwĩkĩra ũmenyo. Ngai wa kĩrĩkanĩro wĩ Ngai mahinda mothe, wĩ Ngai wa kũrĩa kwambararu na kũrĩa gũikũrũkĩrĩire. Nĩwe Ngai witũ Mũthamaki, nĩwe tũkwĩhoka. Tũteithie Ngai ona ithuĩ Baba tũkwĩhokage nĩgetha tũngĩkaima thĩ ĩno Mũthamaki tũgakorwo na kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai wa kĩrĩkanĩro Baba nĩ ũteithĩtie bamĩrĩ ĩno Baba ona hamwe na andũ arĩa metainwo ona ithuĩ Mũthamaki mwega. Ngai wa kĩrĩkanĩro gĩtũtongorie na wega waku. Igongona rĩrĩ Baba kuma rĩu gũthiĩ na mbere, wee nĩwe wa take control nĩgetha maroho marĩa matũmagwo hĩndĩ ĩrĩa magongona mararutwo, roho ũcio Baba tũnyitĩre, twaũnyita mĩgwate twaike irima-inĩ rĩa nduma, twerekereria moko-inĩ maku nĩgetha ũtũteithie, ũtũtongorie na ũtũrĩithie ikĩro-inĩ ciothe Mũthamaki, tũkuone wĩ mwana witũ. Igongona rĩrĩa acoka thutha witũ rĩna ũhotani, rĩtwa rĩaku nĩ tũkũrĩtia na tũrĩambararie othe twamaiga guoko-inĩ gwaku Ngai nginya arĩa matwetereire kũrĩa mũciĩ, nĩgetha Baba tũhe ngoro ĩmwe, mwĩkĩre ũmwe wa maũndũ, Ngai wa kĩrĩkanĩro na ngwatanĩro ĩmwe, nĩgetha wĩra ũyũ Baba wa nditi ũrutĩke Mũthamaki na kĩhoto gĩaku Ngai na wega waku. Ngai-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu twahoya ona twĩtĩkie. Amen. Hũrĩrai Jesu. Kũrĩa ngata kaigũrĩre wega ciugo cia bata cia gũtũmĩrĩria. Tũtirĩ na maũndũ maingĩ on behalf ya family na aini othe na arata othe a our dad ũhurũkĩte. Twaima haha twarĩkia kuona mwĩrĩ tũgũcemania harĩa Keiro Kenyatta Road nĩho tũrathiĩ mwena wa Gatũndũ, ngari ciothe ikũrũgama hau, twetanĩrĩre ithuothe hau, tũgũkũra twĩ hamwe ithuothe tũtwarane wega. Hau nĩ hega. Koguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa mekuona mwĩrĩ, okorwo ndũrĩ na hinya wa kuona, kĩrĩ bata wa gũtinda ũkĩona mwĩrĩ, we no ũmĩrĩrie na Ngai nĩ egũtũrathima. Tũtanamba kuona mwĩrĩ ndĩna maiciria haha nĩngũmwĩta mũgeithie Karango wa Mũraya aige tu hai na nĩtũgũkena. Karibu sana Karango, tũrĩ Karango haha. Asanteni sana.
God is good. And all the time. Tangu karatu wa mraya. Na ona nindo kana gitio. Kwa murata wakwa. Na ndauga ni murata. Ndauga ni murata tondu ni uhoro wa ma. Ndiki ni my neighbor. Gwake mucii na gwakwa ni gukuhaniriirie. Na matuko maria arari muoyo ndiraceraga gwake maita maingi nituraragia nake maundu maingi na riria umuthi guka kumagaria murata wakwa ona ni no kuigua ni ndate mundu ndiretaga baba tondu ni maundu maingi muno anandeithia ni maundu maingi muno anandara no tondu Ngai ndoragio kiuria nigwenda kumucokeria ngatho inyuothe mukite nigetha tumagarie murata witu na tondu muthuri uyu ni arendete maundu mabangiku wega nigwenda kumucokeria ngatho ona aria mabangi tunyitani tukabanga uhoro uyu thengio muno kama Ngai witu aromurathima muno ria ngwenda kumuria na tuuma haha mwitikire gokona riri tuthie nario oro uguo nginya kuria mucii nigetha tuhurukie murata witu kuri family ya Ndiki Ngai witu aromurathima muno na Ngai witu aromumiriria ino ni family iri ingirutira wira twi haha na tutambitie kuona mwiri ati ni mararugamite na baba wao koguo inyuothe mukite twana mwita maita maingi na mugetikira gu support family ino Ngai witu aromurathima na Ngai witu aromumiriria thank you ni tondu wa kanyaka thank you kure karago iko akora ni karago ukitira mwega muno na keria dina bena kweli on behalf ya my chairman mundu gwetwa kwa ya kwa ile koya waeduka ukikorwo ina thina wa transport ukuona waedi kindu giothe gikubataranĩka waedue haha muthenya mugima nĩgetha tũteithanie tũnyitanĩre ũguo Karagwa iga nĩgetha tũhurukie baba witũ na gĩtĩo kĩnene na gĩkũnia kũmũrathima tũtige hai kuona maũndũ maingĩ haya tũgũthiĩ ũguo tuone mwĩrĩ twarĩkia kuona mwĩrĩ tũkũgera haha tũthiĩte ũguo tũkũgera haha tũthiĩte ũguo twarĩkia mũndũ wothe ũtarĩ na ngari one waedi na angĩkorwo wĩna ngari no wende gũtũkuĩra andũ erĩ atatũ ũkuona waedi nĩ ũkũmwĩra he andũ erĩ andũ atatũ nĩgetha tũthiĩ wega rĩu nĩ hega tũcemanie harĩa tũgũcemania harĩa tũkũrũgama harĩa kĩrĩa Kenyatta Road ĩrĩa yatũingĩra na Gatũndũ tũcemanie ithuothe hau tũkũgera ũguo mũcaimo nĩguo aranyonia tũgere ũũ tũgere haha o tũkĩinaga